maria maturigiceirie na nĩ atĩ ũkũranĩtwo ta mũciĩ mũnene ũrĩa mũtheru mũno bũrũri-inĩ. Ũtongoria na anyiti itemi kaunti-inĩ ya Gĩthumo makĩambĩka mĩtaratara ya gũthiĩ na mbere na gũthakaria ona makĩria. No hihi nĩ ũĩ ongania a gĩko mũciĩ-inĩ kana mĩciĩ-inĩ na mĩtaro-inĩ arĩa mombĩte ikundi makĩria ma 300 nĩo manyitaga itemi nene, no gũtirĩ mũndũ ũkoragwo akĩmatambũra. Gĩtagwo Wanjikũ na nĩ aharĩrĩirie riboti ĩgiĩ ongania a gĩko kũrĩa kaunti-inĩ ya Gĩthumo na mũno taũni-inĩ ya Gĩthumo. Mũciĩ mũnene wa Gĩthumo nĩ taũni na mũciĩ ũrĩa ũtongoretie harĩ ũtheru bũrũri-inĩ. Ũgĩthiĩ magũrũ kana na ngari, ũtheru wa taũni ĩno ndũngĩhithĩka. No nĩ ũĩ gĩtugĩ kĩa ũtheru ũyũ nĩ njorua cia ũngania wa gĩko mĩciĩ-inĩ, matuka-inĩ na mĩtaro-inĩ ya maĩ, na gũtirĩ mũndũ kana ũtongoria wa kaunti ĩno ũmatambũraga. Kuma mũciĩ ũmwe nginyagia ũrĩa ũngĩ, tũgacemania na mbeũ njĩthĩ aya makĩũngania gĩko mĩthemba yothe, na arĩa nĩ amemba a gĩkundi kĩa ongania a gĩko kĩrĩa gĩkoragwo na amemba matanyihĩire 350. Ukiangalia mtaani kulikuwa na pia crime rate because maboys wamemaliza shule, wame-idle, hawajui cha kufanya, unaona. So at least walipata mali ambapo wanaweza changamka wafanye 1 2 3. Then kuna wale pia wale wa mama ambao ni single mothers, unapata wengine pia wali drop, wanasumbuliwa na mental health, unaona, mental problems, si ndio? So tuliona ni vyema kwa waleta pamoja wajumuike na sisi. Ona riũa rĩhiũhĩtie cia mbeũ njĩthĩ no thithino maratema, kĩoneki kĩa warĩ kĩrĩa megũikia mũhuko na makĩria gũtigĩrĩra cuba ici citinarĩkĩrĩra mĩtaro-inĩ ya maĩ na kũndũ kũngĩ. Tunafanya collection at a subsidized fee, affordable fee. So hiyo pesa yenye tunapata ndo tunarudi tunakaa chini, tunaona huyu nani anaweza toka na kiasi gani, aende nyumbani, at least aenda jisort nayo kidogo kidogo, kama kununua sabuni, kama kununua chakula, alafu kuna percentage fulani pia inaenda kwa CBO, kwa account ya CBO. Tiga kwendia cuba ici gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩthondekaga indo ingĩ cia ũthaka na gĩko kĩrĩa marongania, rĩu makĩhũrwo njeki nĩ gĩkundi kĩa SDI. In Kisumu, when we were starting and even recently, most of the groups are partnership based. They depend on partners to help them do most of the work that they are doing. But we are hoping that by the end when Voices for Just Climate Action is ending, they should be able to go market based. Kĩrĩa gĩteithagĩrĩria kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya aikari icigĩrĩra mataũni-inĩ. One bale like the one that is done there, it ranges between 120 to 130 kgs. It depends again with the type of bottles that you are using. We have these light bottles, for example, these ones for water, they are very light. Bale, for example, this one that ranges between 120 to 130, we sell it at 4,500 per bale. Then the one that ranges between 50 to 70, we sell it at around 6,000. Mbeũ njĩthĩ nĩ matarĩirie mĩhĩnga na mogwati marĩa mageragĩra gũtigĩrĩra ũthio wa kaunti ya Gĩthumo nĩ wathiĩ na mbere na gũkenga na gũcangarara. We deal with the household waste, and in this household waste sometimes it is not segregated. It's waste that is just mixed up. So in the process of maybe trying to get the recyclables inside this sack, you don't know what your hand is going to meet inside there. You might even find maybe there is a sick patient at home who is being treated maybe by the nurse who comes at home and treats it. So you may end up maybe a bottle can cut you. You'll end up maybe getting pricks from these needles. Actually tulikuwa tunabeba tu taka hivyo mzima, but tulikuwa na changamoto along the way, because ulikuwa unapata hizi waste tuko nazo, saa zingine tunakosa ile transportation, because mostly tulikuwa tunasaidiwa na hizo trucks kutoka kwa county government, but tunapata saa zingine hizo trucks zimepata breakdown, so hakuna venye tunaweza transport waste zetu to the main dump site hiyo ambayo iko Kasese. Wĩrutĩri wa mbeũ njĩthĩ ona matarĩ na mũndũ wa kũmatambũra mathiĩte na mbere na kũnyita itemi harĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Rĩrĩ riboti ya bengi ya gĩtarũ kĩa Afrika yonanĩtie gũkinyĩria mwaka wa 2030 andũ angĩ milioni 350 nĩ magathama kuma icagi-inĩ kũingĩra mataũni-inĩ. Do also awareness, like you find our members who are in the landfill.
in the dump site where we will go after here. We go there at least once in a month. We go there with the PPEs. We can partner with some partners. Then we have these PPEs, we take to them. There are some partners also, we can go there and give them the injection that can protect them from the tetanus and hepatitis B. Nĩ tha mateno ũtei wa gĩko thiĩte na mbere na kũritũhĩra kaunti imwe harĩ ũngania na ũramati wa gĩko. We feel like the extended producer responsibility now should come to effect so that waste pickers could also be paid for that service. We call it service fee. Me going out there to get the bottles that has been produced by Coca-Cola or these other manufacturers, we also need to be paid for that. Kameme TV tabarĩra ya marĩa matũrigicĩirie ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ njĩta gĩtaũ wa Wanjikũ. Ũnĩguo maũndũ mahana mwena ũcio na rĩu mwena ũngĩ naguo nĩ atĩ ona thengia wa makaya ma Akenya aingĩ kũrũmĩrĩra wagi wa mbeca na ngarama ya mũtũrĩre kwambatĩra na njĩra nene. Ũhũthĩri wa mbeca ũteti-inĩ nĩ thoko njerũ ya kuha mũingĩ kũrĩa kũronekana kũrĩ na ũregani na ta ũrĩa mwandĩki witũ Jao wa Kĩnuthia aratarĩria kaunti ya Kiambu kwa ihinda rĩa mweri ũmwe. Atongoria nene thirikari-inĩ na atongoria athure arĩa manyitaga mbaru thirikari makoretwo makinyitanĩra kũheana mbeca ikundi-inĩ o handũ magĩtiga makĩria ma milioni 8. Nimekuja hapa kwa ihinda rĩa mweri ũmwe mũhĩtũku, mũtongoria wa bũrũri William Samoei Ruto nĩ acerete kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa atirihĩire icera rĩake rĩa gĩtarũ kĩa Mount Kenya gĩcigo-inĩ ũmbunge gĩa Gĩthũngũri. Thutha ũcio ambunge angĩ a Kenya Kwanza nao makĩrũmĩrĩra icera-inĩ rĩao itũũra-inĩ rĩa Gathaithi Gĩthũngũri mũcango-inĩ wa kanitha wa PCEA na AIPCA kũrĩa mahothire kĩgĩna gĩtanyihĩire milioni 4. Na thutha ũcio mĩaraho ya mũthĩ ũcio ambunge acio marĩ hamwe na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki magĩcera gĩcigo-inĩ ũmbunge gĩa Kiambaa mũcango-inĩ wa kũhũra ikundi itiganĩte njeki kũrĩa matigire kĩgĩna gĩtanyihĩire ciringi milioni 10 mbeca baribari. Na kiumia kĩmwe thutha wa kuma Kiambaa ambunge oro acio maracera gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja gũkũ nakuo mũingĩ ũgĩtigĩrwo mamilioni ma mbeca thutha wa atongoria acio kũhũrĩra ndebe thirikari gũkũ makiuha mũingĩ ũcio kũregana na mwena wa ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua. handũ-inĩ hakwa na Deputy President na Aaron Cheruiyot nĩ ngũruta nuthu milioni mũtiga mwabango haha. Nĩguo na andũ a Mount Kenya atĩ tũthiĩ tũhĩte mbogo tũnyite mbogo tũigĩrĩre metha-inĩ twarĩkia gũthĩnjana KJ agathĩnja akaruta ngoro ũrĩa ũngĩ agathĩnja akaruta ini ũrĩa ũngĩ agathĩnja akaruta mbaru o rĩrĩ twanjia gũthĩnja mũndũ ume na kũu atwĩre he gathia kana he gabuku koneka gĩthaka tiganai na mbogo mwambe mũkahĩte gabuku ũkwamba kũrĩiria nyoneku kana ũkwamba kũhĩta gabuku ire tuambe ũrĩiria nyoneku. Na gũtarĩ kũrĩa marĩgu mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Kiambu Anne wa Mũratha nake aratongoria kĩhĩri kĩa ambunge matanyihĩire 25 thukuru-inĩ wa secondary wa Mangu Limuru ndũmĩrĩri nene yao ĩrĩ gũtetera thirikari na kuma milioni ma mbeca ikĩhũthĩka. Ikinya rĩrĩ kĩoneka gũthiĩ na mbere ona mweri ũyũ kũrĩa mũthĩ wa ira mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kindiki aratongoririe kĩhĩri kĩa ambunge na gũcera gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru o mũbango-inĩ wa kũhũra njeki ikundi matũũra-inĩ guothe Limuru. Igongona rĩu narĩo rĩkĩrehe makĩria ma milioni 9 mbeca baribari naguo mũingĩ ũrĩa ũrekinyĩtio kĩgunĩka na kĩgĩna kĩngĩ kĩrĩa o mũndũ arainũkagia. Kũinũka nakĩo tamba wongerere 200 ma Mama Simba abongerere 200 ma Mama Simba omothe ngũtiga mwaheo nginya mũndũ wa mũico. Mama Simba lazima agurume hapa. Mama Simba oye! Kakitu kakuenda nyumbani mimi nimepatiana 200,000. Mombi kuja weke hapa ndio kila mtu aende nyumbani akisikia ako sawa ama sio sawa. Kũringana na ambunge aingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu arĩa manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza moigĩte no mũhaka aikari a Kiambu mathiĩ na mbere na kũgunĩka na kĩgĩna gĩa thirikari kumana na wĩingĩ wao. Rais hakutupea tu mawaziri na kiti ya majority leader, ametupea principal secretaries
15 principal secretaries from the Mount Kenya region, chairs of parastatals na madirector wa parastatals, Your Excellency, hata wenye wako hapa akina Mushendo na Simon na wengine hatuwezi kuhesabu, because we have very many chairmen and directors of parastatals in this government. Masoko ya Kiambu, Simba ya Kiambu, maziwa ya Kiambu, nitaisukuma kama gari ya miraa. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Muthenya wa rucio abunge ingi hamwe na munini wa mutongoria wa bururi ni matanyitwo gucera gicigo-ini bunge gia Gatundu ya Rugongo. Muoroto ari kuhura njeki ikundi cia muingi niguo kwarahura biacara nini matura-ini. Undu uyu ni urarehe mbica ya uhuthuri wa mbeca kuha muingi wa Mount Kenya uria wonekete kwamukana na thirikari na njira nene. Handu-ini ha Kameme TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Njau ya Kinothia. Guo niguo maundu magikaire. Reke twambe tuikirie nituracokereria. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua